Utuko wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ mathaa-inĩ ma thaa 2 cia ũtukũ nĩguo mũhũri biacara Jimmy Mwanzia anyitirwo mĩgwate nĩ andũ methaĩte na mĩcinga arĩ kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena wa Mlolongo. No mbere ya anyitĩtwo mĩgwate, tũratwarana nake na mbica cia CCTV iria iratuonia ũrĩa gwathire na mbere nginyagia kũnyitwo mĩgwate gwake. Thinashara na nuthu cia hwaĩ-inĩ, Mwanzia nĩguo akinyĩte kĩrabu-inĩ gĩkĩ na kũrĩa bamĩrĩ yake yugĩte acemanagia na abithaa ũmwe wa borithi wa ngathĩ ya igũrũ kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Mlolongo. Abithaa ũyũ wa borithi na ũrĩa ũtehumbĩte matonyo ma borithi nĩwe wonekete akĩamba kũingĩra kĩrabu-inĩ gĩkĩ mathaa-inĩ ma thinashara na nuthu cia hwaĩ-inĩ, thutha wake akĩrũmĩrĩrwo nĩ Jimmy Mwanza ũrĩa ũrathiĩ na gũikara metha-inĩ ĩmwe keheri-inĩ. Thaa 1 na ndagĩka 4 cia ũtukũ, mũndũ ũngĩ na ũrĩa nĩ mũtumia akanyitanĩra nao metha-inĩ. Thaa 2 na ndagĩka 15 cia ũtukũ, Mwanzia aronekana akĩaria na thimũ 2 ngũrani. Makinya manini kuma metha-inĩ ĩyo, mũndũrũme ehumbĩte burana nditũ aronekana arĩ thimũ-inĩ kwa ihinda. Mahinda-inĩ maya, ngari mũthemba wa double cabin na ĩrĩa ĩgũcoka kũhũthĩka kũnyita Mwanzia mĩgwate ĩrũgamĩtio nja wa nyũmba ĩmwe makinya manini kuma kĩrabu-inĩ gĩkĩ. Thaa 2 na ndagĩka 20, Mwanzia arauma na kwaria na thimũ arĩ nja wa kĩhingo gĩa kĩrabu gĩkĩ na gũtiga abithaa ũyũ wa borithi metha-inĩ. Tũgatiga Mwanzia ambe arie na thimũ, tũkĩrora kĩrĩa abithaa ũyũ atigĩtwo metha-inĩ agĩka. Abithaa ũyũ thutha wa kahinda gatarĩ coho aronekana akĩaria na thimũ na ĩrĩa ĩtakũrĩkanĩte aranagĩria nao. O mahinda macio mũtumia ũmwe na ũrĩa tũkũranĩte ta abithaa mũrunawe wa borithi aroneka aikarĩte thĩ na abithaa ũyũ wa borithi. Kahinda-inĩ gaka Mwanzia arĩ nja akĩaranĩria na thimũ. Nĩ kahinda-inĩ gaka Mwanzia akĩaranĩria na thimũ nja wa kĩhingo arahobanĩrio nĩ arũme ana na gũikio ngari-inĩ na magethara nake. Mwanzia akĩiguĩka gũkaya agĩtia ũteithio, ũndũ ũrĩa ũragucĩrĩria andũ. Walielezea kwamba wakati walikuwa wanaongea na simu ndio watu walimshika, walikuwa wamevaa mask, wamejifunika, na venye watu waliona hiyo commotion wakauliza ni nini. Askari mmoja, sijui ni askari ama ni nani, jua wako wamevaa nguo za nini, wakasema wako kwa kazi, wakatoa bunduki wakafyatua risasi juu na wakamuingiza kwa gari wakaenda. Kutoka Monday mpaka saa hii hatujasikia habari yake. Na ni aje kama mtu ako na kosa asishikwe apelekwe kotini ndio tujue makosa yake. Ni aje mshike mtu na muende mkamfungie mahali hatujui. Na ni aje mtu anashikwa na mmoja wa serikali. Kahinda-inĩ gaka ga kũnyitwo mĩgwate, abithaa ũyũ wa borithi aroneka kũrũgama o hanini na gũcoka gũikara thĩ. Mbica ici cia CCTV ciĩkĩrĩte mũkonde atĩ abithaa ũyũ wa borithi arĩ metha-inĩ ngucanio ĩno yothe ĩgĩthiĩ na mbere. Nikamuuliza bwana OCS, bwana si umekuwa na Jimmy? Akaniambia yeye nimekuwa na Jimmy. Na nini imehappen? Nielezee njoo mimi sielewi sasa. Nielezee nini imehappen. OCS aliniambia yeye aliingia kwa choo, akitoka akakuta makelele. Kupata makelele, kuuliza nini imehappen, akaambiwa ati ule jamaa alikuwa amekaa naye amebebwa na watu ambao hawajulikani. Juu alikuwa amejifunga mamask na makofia. Thutha witũ gũcera wabici-inĩ ya abithaa ũyũ, tũrakora kuburi na tũkerwo nĩ aru nake ndarĩ kuo. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na rũhonge rwa IPOA rĩkĩringa ihiga, nginyagia kũmemerekio kwa riboti ĩno hatirĩ ndũmĩrĩri twamũkĩrĩte kuma kũrĩ honge cia ũgitĩri. Rĩu bamĩrĩ ya Mwanzia ĩkĩingĩra thikũ ya gatano ĩtoĩ mwendwa wao arĩ kũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo William Wainaina.